O muthenya riria Jedida Kanana hingũra kĩganda gĩake gĩa kũgarũra gĩko na gwĩtua mbeca, ciana iria ciũraga mataũni-inĩ imenyaga mweke wa gũthũkũma nĩ wakinya na cikoraga imwetereire nĩguo acihe gĩbarũa gĩa kũngania plastic, kotoni na cuma iria mbuthu iria igarũragwo na gũthondekwo werũ. GIKO gĩkĩ nĩ gĩteithĩrĩirie gũthondeka mawĩra kũrĩ ciana ici, ĩndĩ no mweke wa gũtheria taũni ya Meru. Wakati nilianza tukaungana na vijana, shauri singeweza peke yangu. So nilienda nikatafuta street boys, hao watu wanaita chokola, but as for me nawaita pickers, na ama ni vijana wangu tu bado tunafanya nao, ndio wanasaidia kulete, wanaokota wanalete hapa, wanapata riziki. Imwana ici irĩhagwo na kilo ya kĩrĩa mongania kũiria thikũ, ũndũ ũrĩa ũtũmaga ciang'e kuona kĩo gĩaku nĩkĩo kĩrĩ kũrĩha. Wale wanajilipia nyumba, tunajilipia, tunakula kuhusiana na hizi vitu unaona area hii, na wengi sana hata nguo. Huyu mama wetu tukiishiwa na maguo anatusaidia. Ile gamu nilikuwa navuta hadi naanza kutetemeka, nikaona tafadhali hata niachane nayo na nichunge mali ya huyu mama. Sasa kwa saa hii nimebadilika. Kuma rĩrĩa thirikari yekĩrire mũkana wa ũhũthĩri wa maratathi ma mĩnyore na ũteangi wa gĩko hatarĩ kĩharĩro, mũtumia ũyũ akoretwo akinyita itemi gũkinyanĩria watho ũyũ na njĩra ya kũngania gĩko gĩkĩ. Kulikuwa na changamoto sana before karatasi ya nylon ifungwe, hata saa hii ukiangalia bando na siaga, nachukua karatasi ya nylon na siaga. Kumekuwa na changamoto, ukitembea mimi tunaendanga tukiokota, nikipata karatasi ama vijana wakipata, tunakusanya, tunaweka hapa, tunaosha, tunasiaga, then tunapeana ifanye kazi nyingine. Hii kazi imenisaidia sana kwa sababu tangu mume wangu akufe nilikaa miaka 2 nikafukuzwa kwa boma. Sasa tangu hapo ndio huyu mama alinichukua na akanifunza hii kazi. Tangu siku hiyo hatujawahi kosa chakula, tunakulaga, tunalipa nyumba, maana sasa tuko kwa rental houses, sasa tunalipa nyumba. Hayo yote tunafanya. Mũtũrĩre wa ciana nyingĩ iria ciũraga mataũni-inĩ ũthinĩkanaga rĩrĩa ciaingĩrĩra ũnyui na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, na wona ciaga biũ ũndũ wa gwĩka ikaingĩrĩra wĩkinaĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.